riu ni kuragitwikire na andu magwitwo CBK ino niyo Central Bank of Kenya ni koretwe githie hathara nene muno riria andu marakorwo magithondeka mahwa ma mbeca. Ni ukumenya ati thiini wa America na gitaru kia Europe ugikorwo ni wendete mundu na ni umwendeire maundu mega umutumagira ihwa, na ihwa ni kindu kihetwo value nene muno na kuria nja. No Kenya na rio ihwa ritikoragwo rigikuo no ritu, kiria gikuagwo no ritu ni M-Pesa. Muhuko waku uhana atia? Riu ni undu wa gitumi giki a Kenya ni mathondekaga mahwa mathaka muno, mahwa ma noti. Riu Central Bank ni roigire ndeto eno ndigukorwo ikimienda. Niki kiratuma yugi uguo? Ni kuratwika ati Central Bank ni thondekaga bia kana guthondeka mbeca kwi goro muno. By the way, mbeca ithondekagwo na mbeca, na guthondeka mbeca kwi goro muno. Riu hindi andu maragithondeka mahwa ma mbeca, ugatumira mundu kunjite wega tunoti twa ngiri ukarithondeka riri ihwa ukamutumira muno makiria ringi aiki niyo magitumagirwo. Mbeca ni irathukio na njira nene muno. Gitumi ni tondu kuri undu mbeca irakonywo na kumikonya ni kumithukia, kuri undu mbeca irakorwo igikirwo glue nigetha ikorwo ikinyita, ingi ikahurwo stapler, ikahurwo staples, ikanyitithanio, ingi ikahurwo nginya bini na guku no guthukia mbeca, na ingi ikahurwo nginya glue cia mithemba guku iguru. Na njira nguhi mbeca icio wona ciekwo guo ni ikoragwo itari njega kana itikoragwo igitikirika hindi no irakorwo igisacurate. Na njira nguhi tigwitikirika itaretikirika, no itingitwarwo thiini wa machine ta ya ATM tondu ni wona ni yatarurwo, ni yongererwo ritu na ndingihota nginya gutarwo. Kamacini karia wona gagitara bengi ni gakoragwo gakimirega. Na njira nguhi guku ni guthukia mbeca. Koguo riu andu aria mathondekaga mahwa ni makoretwo magithondeka mbeca njega muno, tondu ngatheti ino ni iratwira ati guthondeka ihwa riu nigetha utumire mundu ta ciringi 100,000 marihagia ciringi 10,000, na ni marehariirie muno kuruta ndeto eno. No riu Central Bank ni iraugire ndikwenda ndeto eno. Riu kuringana na uria ndirona andu aria mohigiriire muno na moi guthondeka na njira nene, aya riu ni aria makoretwo na experience, marauga hatirae na thina tondu ni macithondekaga na makanyitithania na sellotape ino ndithukagia, makanyitithania na ribbons na makanyitithania na indo ingi cietagwo Oasis foam ati ndingithukia bia. Na riu niguo maroria Central Bank, kai mutangikiheana order njegegai nigetha tutige gukorwo tugithinika. Rugano ruria ngurikia naruo ni rugano ndirona rwa kieha, ni rugano kuratwika hari murimu ututhukite bururi-ini wa India. Murimu uyu kana virus ino etagwo Nipah virus, na andu eri ni marikitie gukorwo makuite na gutiri na dawa yaguo. Murimu uyu ni kana India, bururi wa India ni urikitie kumenyithia WHO ruhonge ruria America erehereire na kuonania hena thina ungikorwo kiumira. Ni turaririkana ni kurai na COVID-19 na riu ni hari murimu umirite. Murimu uyu ratwika umanaga na gukorwo ringi kana ni zoonotic disease. Shesheni hakuhe nawe.